Thutha wa arĩmi a mũcere ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũkĩra itua rĩa thirikari rĩa kũgũra mũcere tani 500,000 kuma nja wa bũrũri, rĩu no mahũmũke kwa ihinda thutha wa igoti inene rĩa Kĩrũgũya kũgerera mũcirithania Edward Mũrĩithi kũrũgamia mĩhang'o ĩno. Harĩ cira ũrĩa wahandirwo igoti-inĩ rĩrĩ nĩ kĩama gĩa Farmers Party kũgerera mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Simon Kamangũ tarĩki 7 mweri-inĩ ũyũ, arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na ũhoti wa gũkũria mũcere ũngĩhũnia bũrũri, na ũguo itua rĩrĩ rĩa thirikari nĩ rĩa kũhinyĩrĩria arĩmi. Kũgerera wakiri wao Musyoki Mũcango, kũrehwo kwa mũcere ũrĩa ũtararĩhĩrwo igoti nĩ gũgũthingithia ũtonga wa bũrũri na gũtiga arĩmi thĩna-inĩ. Itua-inĩ rĩake mũcirithania Edward Mũrĩithi nĩ arũgamirie notithi ya minista wa kĩgĩna ya tarĩki 48 mweri mũhĩtũku ngathĩti-inĩ ya thirikari na kũrũgamia mĩhang'o ya kũrehwo kwa mũcere tani 500,000 kuma nja wa bũrũri, na cira ũyũ ũgathikĩrio mũthĩ wa kana ga kiumia gĩkĩ. Niĩ ndĩ mũrĩmi wa mũcere, nĩmagĩra unit 7 Thiba, unit 3 na kũrĩa Kĩamanyeki. Ndĩna gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa kĩama gĩkĩ gitũ kĩa arĩmi kana nĩkĩo Farmers Party, nĩ ũndũ nĩ tũthiĩte igoti-inĩ na mawakiri na igoti rĩkarũgamia kũrete mũcere wa nja, nĩguo mũrĩmi wa mũcere wa Mwea na Ahero na Mbura na kũrĩa kũngĩ na kũrĩa kũngĩ tũbote kwendia mũcere ũrĩa wĩ Kenya nĩgetha mũrĩmi one kanyamũ. Kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ kuma rĩa thirikari yarekereirie itua rĩrĩ, arĩmi makoretwo magĩkaya. Mũikari gĩtĩ wa thaiti ya arĩmi a mũcere ya Mwea Ndege Mũriũki akiuga mũcere wao ũrĩ o thito na ndũrĩ ũragũrwo. Mũcere ũrĩa naguo mũthĩ ũyũ ndĩna tani 5,000, metric tani 5,000, that is nĩ kĩndũ ngonia 50,000, na mũrĩmi no arenda gũketha arehe ũngĩ na no kuo kũreha tondũ nĩamenyire gwĩka atĩa kũrehaga. Na rĩu okay, ũyũ mekũreha rĩu marehaga kĩndũ mweri wa kanana ndamba kwenda endia, no ũrĩa marehire mweri wa November, December na January na February njagĩrĩirwo nĩ kũmarĩha mweri wa gatandatũ, na mbeca ndirĩ tondũ mũcere ndiendetie. Rĩu ona ndiũĩ moka kũnjĩra atĩa. Rĩu nĩkĩo ndauga reke ndĩgwete o tene ĩ, nĩgetha ũndũ ũngĩgĩũka ũkorwo nĩ warĩ warĩrĩirio na ũkoneka ũrĩa ũgĩtariĩ. Arĩmi nĩ makĩnĩ itua rĩrĩ rĩa igoti makiuga no nginya mũcere wambe ũgũrwo mbere ya mũcere ũngĩ ũgũrĩtwo kuma nja wa bũrũri. Rĩu nĩ tũkoretwo na thĩna mũno wa mũcere, arĩmi nĩ marĩmĩte mũcere mũingĩ mũno gũkũ, store nĩ njicũru na rĩu tũtirona kũndũ tũngĩendia mũcere witũ. Nĩ tũroria thirikari mũno mũno Ruto witũ, ũ imwe please Ruto tũririkane, nĩ twakũthurire na wingĩ mũno, twaumĩrire gĩa tene. Ũrĩa ũheanĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya wa kũrũgamia ũgũri wa mũcere kuma na nja wa bũrũri ũkĩte kũguna mũrĩmi wa mũcere ũrakinyĩte andũ a gũkua ngoro kuma na kwaga kũgũrũ kwa mũcere wake, ĩndĩ thirikari ĩragũra mũcere kuma na nja wa bũrũri rĩu makĩrongoreria cira wa mũthĩ wa kana kiumia gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.